Maũndũ megiĩ finance bill ĩrĩa yarehete warĩ mwarĩ na twamĩaria haha mũno na andũ makĩmĩnyita, by the way, makĩmĩnyita. Andũ matetoka ũhoro wa rates nĩ kuga atĩa, aria cia cia penalty cihana, twaria ũhoro wacio no tuoka kameme no nsisi na wenga nĩ wohĩgire mũno na ũhoro ũcio wa kũmenya maũndũ macio ma Ũtindĩkwa nĩ bũrũri. Tondũ bũrũri o ũtĩgia ona nyonaga rĩu no njae gũka hĩndĩ ĩngĩ we mwenyewe waricia mĩgũnda tondũ Nĩmathomithie. nĩ ndonire mwarimũ mwega. Na hena andũ mateithirie mũno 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 nĩ ũndũ wa maũndũ maya ma Valuation Act. Ngwĩra twathiĩ kũrĩa Kiambu County, nĩ twathiĩ tũkĩtwara petition itũ ũrĩa ndakwĩrĩte na ngĩmĩandĩka na ngĩthiĩ ngĩ represent, in fact rĩarĩ rĩa mbere gũthiĩ assembly ya Ya Kiambu. Ya Kiambu. Na makĩakondiga space ngĩaria tondũ ndathiaga kwaria njarĩrie mũingĩ wa Kikuyu kana wa Kiambu mathĩna marĩa niĩ ndĩ ta surveyor njiguaga andũ makĩnjĩra, tondũ nĩo makanjĩra na marĩa mothe marathiĩ through na kwagi wa mbeca na kwĩra marĩhe marĩhi matatiganĩte. No nĩ kũrĩ MCA ngwenda gũcokeria ngatho tondũ nĩ marutire wa mwanya mũno, nĩ mathikĩirie ground, nĩ ground makĩigua ground Ũrĩa ĩrauga auga. atĩa, nao magĩtũteithia mũno ona gũtwara petition ĩyo mũno. Number one ĩtagwo Peter Wainina Boxer wa kũrĩa Karari Karori ward. Karori? Ĩĩ, nĩ ũmũĩ Boxer. Boxer nĩ acabĩte thĩinĩ wa Karori ward mĩaka tamu ta 3 kana 2 ũguo, ndirĩ Igĩrĩ, no nĩ ngwĩciria makĩria nĩ ya 2. 2, na nĩ mũthuri mwega na nĩ ũĩ watho. Na he mũndũ wĩtagwo Eddie Kinyanjui, nĩ mũki mũno Kameme, nake nĩ ateithirie mũno ũhoro ũcio wa Nyathũna. Na nĩ harĩ Paul Macharia wa Limuru, etagwo Kawambui. Nĩ mateithirie mũno finance bill kana Rating and Valuation Amendment Act na makĩhota gũ pass through thĩinĩ wa amendment icio thĩinĩ wa parliament ya assembly, na mathaa maya ĩgĩtwara mũndũ wetirwo governor. Ĩ mĩthenya ya governor tondũ nĩwe final, no rĩu twakũria governor matangi nyamũ ĩyo wareheirwo nĩ county assembly ya Kiambu rĩ, nĩ kĩreka metha-inĩ yaku gĩtio mĩkĩre tiki na ũcaine nyamũ ĩthiĩ na mbere. So tũtikinye stage ĩyo. The far we are gone. Right, tũgacokia Ngai nĩ Kiambu nĩ gwitũ. Kiambu nĩ No nginya mũciĩ. tũikare tũkĩmeraga Na Kiambu nĩ tũgĩkĩraga mũciĩ wa andũ moĩ mathomete mawatho. Kiambu, by the way, ndũngĩburu mũndũ wa Kiambu. Mũndũ wa Kiambu aciragwo oĩ maũndũ ma mũgũnda, ona ngwĩciria kana aciragwo kanyitĩte tĩri ũguo tondũ ithuĩ tũrĩ ya tĩri. Right. Thank you. Na ngona kĩ tũkĩambĩrĩria thabarĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, na mũrori angĩkorwo ũkĩrĩ na kĩũria o gĩothe kĩgiĩ mũtaratara wa gwatũra ng'ũndũ kana gwatũra mũgũnda, namba itũ ya WhatsApp ĩ hau thĩinĩ wa TV yaku hau ũguo icicio-inĩ, 0791 ĩyo 084 724. Tũrie kĩũria o gĩothe kĩgiĩ gwatũra mũgũnda, ona no ũtũhũrĩre thimũ kũgerera namba ĩyo nĩgetha we nĩ waigua nĩ mũtaratara, koguo nĩ tũkwanjia kũũtarĩria harĩa ũtokĩigua hena ũtheri kĩrĩa ũngĩenda kũmenya. We wanjĩrĩirie mũtaratara ũcio ũgakwama, we ũtanjĩtie ũrarigwo kwanjia kũ. Na surveyor, ndĩrona ũhoro wa mĩgũnda to kĩrĩma gwika wĩna thĩna. Ngathĩti ya ũmũthĩ ya People Daily rĩ, karatathi namba 3 rĩ, county administrator wa kũrĩa mwena wa Matungulu deputy county arera andũ a kũu atĩrĩrĩ, magerie kũgaya mĩgũnda na magerie kũ involve relatives, ciana na rĩu atia mũri gũciaranĩirwo nao, hihi na andũ arĩa mwĩtainwo nao, tondũ araiga macira marĩa maingĩ aradeal namo na nginya ikuũ iria arareherwo na nginya suicide cases cia andũ kwĩruta muoyo nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo gwatũra ng'ũndũ na kĩndũ gĩgwĩtwo gwĩ succession. Koguo na Matungulu kwanja rĩu nĩ kũ Matungulu? Matungulu mwena wa Ikamba. Nĩ mwena wa Ĩĩ, mwena wa Ikamba. Ikamba. Koguo nona mathĩna ma mĩgũnda me kũndũ guothe handũ kwarũma, no nĩ njũĩ gwatũra mũgũnda nĩ process na nĩkĩo Process. tũrawĩta It's a process. mũtaratara. Ngwenda ũtwanjĩrĩrie gacũmbĩrĩ harĩa Ah, harĩa mbere. tũke tũharũrũkĩte. Thank you. Yes. Thank you mũno. Niĩ no ngwĩre no nzizi gwatũra mũgũnda nĩ maita merĩ. Na maita maya merĩ nĩ harĩ gwatũra mũgũnda wa mũndũ wĩ muoyo. Mũndũ wĩ muoyo, na nĩ harĩ watũri wa mũgũnda wa mũndũ ũkuĩte, the deceased. Na niĩ nyonaga tarĩ wega kwambĩrĩria na mũndũ ũcio ũkuĩte tondũ mathĩna macio me Matunguru. Tũkĩrĩ bũrũri wa arĩa Mathĩna macio me muoyo. Matungu no mathĩna marĩa mothe me bũrũri wothe wa Kenya, na cases nyingĩ ũiguaga cira emanate na ũhoro wa ũragani, ũhoro wa mũndũ kũnyitwo mĩgwate, ũhoro wa andũ gũtwa matekwaranĩria, ndumanaga na rĩrĩa mũciari e muoyo. Maũndũ macio moimanaga mũciari akua rĩ. Succession nĩyo ĩ problem number one. Nĩ njĩra ya aciari makinya mĩaka ĩrĩa maigua rĩu nĩ gũthiĩ marathiĩ. Tondũ mũndũ agĩthiĩ nĩ amenyaga nĩ Nĩ gũthiĩ arathiĩ. maiguaga. Ona Bible ũgĩthoma no igua andũ mũndũ ta Jakubu nĩ etaga ciana ciake. Agacirathima. Agacira ndamũrathima. Ũkaigua nĩ akoma, nĩ athiĩ kwĩ maithe mao. Mũndũ tondũ Ngai amũmbĩte atĩ ena senses atĩ nĩ ngũthiĩ handũ, nĩ wega ũgebangaga family yaku wamĩtiga ha, tondũ no ũkinye matu-inĩ ũcoke ningĩ wone mũrũguo nĩ akũrũmĩrĩire. Ũkamũria nĩkĩ waiyĩra. Nĩkĩ woka na ihenya Nĩ ũguo? mũgũnda ũrĩa watigire ũtatũgaire nĩkĩ ndoragirwo. So nĩ wega mũciari wothe akinyia mĩaka yake aigua nĩ aigania na nĩ amenya ciana ciake nĩ ciatuĩka matured, either magaĩre mũgũnda ũcio e muoyo, atige nĩ athengia ngahĩha, atige mũndũ na title yake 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 yake. Ona ũngĩigua ũigue thĩna atĩ nĩ mekwendia rĩ, tondũ kwĩ acio maigaga ĩhĩ mũgũnda wakwa ndũkwendio, ng'ania marendirie mũgũnda wao maranyua njohi, ng'ania endirie mũgũnda wao arate mũtumia, ng'ania endirie mũgũnda wao kũraya ngahĩa mũciĩ. Ũngĩigua biũ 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 nĩ ũkuona hena thĩna kũnengera mwana waku mũgũnda rĩ, e muoyo rĩ, atũra mũgũnda ũcio wega icunjĩ icunjĩ icunjĩ. Watũra rĩ, tigĩrĩra mũgũnda wothe nĩ wagĩa na title deed, ona ongorwo yarĩkĩtwo rĩtwa-inĩ rĩaku. Kana ũmatũre process ya kũmacenjia mũgũnda ũcio, title icio wĩikare nacio. Na O no macenjerie na ũikare na Good. title. Ongorwo wĩna hinya ũcio rĩ, nĩguo njĩra mũciari atĩrĩrĩ, ongorwo biũ biũ nĩwaigua wĩna thĩna wa famĩlĩ yaku ũrĩa ĩgatigwo rĩ, kana makendia hihi tũcũkũrũ tũu tũtikana harĩa waikara rĩ, ĩka ũguo, thiĩ macenjerie title icio cige custody njega. Na ũmere kĩrumi title ici ikoyo ndeka atĩa? O ndahurũka. Ndahurũka na ndũkamagirie atĩ matikendie, tondũ kwendia kwa mũgũnda to mwaka wendie ũkanyue, no wendie mũgũnda Wĩteithie. Wĩteithie wake flat ta mũndũ wĩ harĩa hanyu harĩa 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 Rwaka rĩ, ena mũgũnda ta ĩka igĩrĩ rĩ, itiramũteithia ona ngĩrĩma mbembe, no akĩrwo mũgũnda ũcio endia 3/4 na ĩno quarter wĩkĩre kĩ maburati burati burati nene ũguo. So watiga title ici register nĩ marĩtwa mao rĩ, ũcigĩte thĩinĩ wa custody yaku rĩ, rĩrĩa ũgathiĩ rĩ, it will be safe. Haya, ũyũ Number wĩ two. ũyũ wĩ muoyo rĩ, koguo rĩ, ũrĩa egũbatara gwĩka nĩ ciana ciake ciothe, tuge nĩ mũciari ũrakĩgaya, nĩ egwĩta surveyor oke akĩrore akĩmwĩre ũrenda watũrwo, gwagĩatũrwo agacoka agakĩmĩandĩka title. Ũguo nĩguo mũtaratara. Ĩĩ, mũtaratara ũthiaga atĩrĩrĩ, wĩ muoyo rĩ, nĩ ũkũbanga mũgũnda waku nĩguo nĩ wa ĩka 5 kwa gwitũ Kerwa, tondũ nĩkuo tũkoragwo na 5 acres. Ũgeta surveyor, nĩ ndikĩ surveyor? Ũgĩthiĩ kwĩ kũndũ kũngĩ. Ũkĩ harĩa hakwa Gĩkũyũ. Weta surveyor rĩ, ũgũka na ga scheme plan karĩa we meciria maku ũkwenda mũgũnda ũcio wĩke atĩa? Ũgayũ. Ũgayũ ĩtoro mũciari ena say na mũgũnda wake na nĩwe ugaga ũrĩa ekwenda kũgũra kũgaya mũgũnda wake. Angĩkorwo wĩna ihĩĩ 5 rĩ, ndũgũgĩcigayanie kũringana na ũrĩa ũkwenda. No mostly thikũ ici njiguaga nyona aciari matiugaga atĩ ng'ani ũrĩa mũkũrũ atĩ aheo tene nĩguo kwarĩ na share ya ngũrũ. Thaa ici gũtikoragwo na mũndũ ũrĩa mũkũrũ. Mathiaga na share ciganaine. Okorwo nĩ gũtiga kaburi gaku rĩ, ndũcore kaburi harĩa mũgathikwo tondũ gũkũ no mwaka mũgagĩkua. Okorwo nĩ he kabũa hũrũ rĩ, nduge haha hena kabũa hũrũ. Mũcoro ũcio wothe wa ũcora rĩ, surveyor nĩ ũkaga rĩu ground. Ĩĩ we ta family uge surveyor nĩ agũka ground. No make sure ciana ciaku ciothe ci hau. Nĩgetha mũndũ surveyor oka rĩ, monio bacons, ũka confirm bacon yaku yekĩrwo handũ harĩkũ. Tondũ brothers nĩ cithiaga makaigua nĩ agucia bacon, nĩ acoke mũka mũhaka we ũmake bacon yaku. Rĩu process yothe rĩ, mũcoka mũgĩthiĩ bũndi, mwarĩkia mũgĩthiĩ bũndi, na hĩndĩ ĩyo nĩ wĩkĩte search ya mũgũnda, ũkamenya mũgũnda nĩ ĩka cigana, mũgũnda Ũrĩa kana nĩ ũrĩ mwega, rĩtwa-inĩ rĩaku. Ĩĩ, kana nĩ waku. Ũkamenya mũgũnda kana hihi nĩ mũhinge. Nĩ ndĩrakwĩria ũhoro wa search nĩ ta thakame ya mũndũ, nĩ ĩraga mũndũ thakame mwĩrĩ waku ũtariĩ atĩa, tondũ no ũkore search hihi ĩna nyamũ ĩtagwo caution, nĩ ĩrĩ nyamũ ĩtagwo restriction, na nĩ ĩrĩ nyamũ ingĩ ciĩtagwo cia rũni. Rĩu ũkaigua mũgũnda ũcio wĩna karũni na ndũngĩatũrĩka wĩna karũni. Okorwo he mũtumia wahikĩtie tene na nĩ wamũingatire, no akorwo nĩ athiĩ ekĩra caution. Akĩhingithia. Akĩhingithia mũgũnda ũcio. Wanyita ũhoro ũcio? Nĩ ena right. Ena right ya kũhingithia. Tondũ nĩ kĩũria ekĩra. Okorwo nĩ caution yekĩrĩtwo na cia wakiri mũcirĩ. No okorwo mũna nĩ mwega rĩ, thiĩ na mbere na kũgaya mũgũnda ũrĩkũ. Mũthiĩ kwa bũndi, ũthiĩ kwa kanjũ, ũrĩhe tũbii tũrĩa tũrĩhagwo kwa nema na andũ ciothe, ũheo consent, surveyor he nyamũ ĩtagwo mutation form, amĩcore, ĩthiĩ ĩheo new numbers, ũgacehemu namba yako yako, ĩkwo amendment kwa mabu, ũcoke ningĩ ũthiĩ ũregister mũgũnda ũcio, ume title ciandĩkĩtwo we mwenyewe. Nĩguo. Ũcio nĩ mũtaratara wa mũndũ wĩ muoyo. Rĩu ũcio nĩ mũndũ wĩ muoyo. Title cima cia mũndũ ũkorwo nĩ Kĩmani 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 rĩ. Mũcokaga bũndi ĩngĩ ya kerĩ. Ningĩ mũgathiĩ bũndi ĩngĩ. Ya gũ-transfer na Kĩmani rĩ, anengere Kĩnyanjui, Kĩmani anengere Chege. Koguo ona ciamba kuma, cikwamba kuma na rĩtwa rĩa Na andũ hau nĩ manjũria mũno, makanjia atĩrĩrĩ, surveyor rĩu tũtigĩke atĩrĩrĩ, handũ ha ciume na rĩtwa rĩa mũthee rĩ, cithiĩ ciumĩte o rĩmwe. Ĩhĩ, no mũhaka ĩrĩkie mũkondo. Ciume tondũ cierĩ ciume cia mũthee nĩwe Kana maitũ. Commutate rĩ, nĩ kuga nĩ kwĩgayania. Ũguo nĩ mũito weka atĩa? Wegayania. Title ciothe 5 ciumaga na rĩtwa rĩa mwene mũgũnda. Mũgũnda. Nĩgetha number 1 tũkamenya haha nĩ number 1 twanengera Chege wa Macirũ. Number 2 Nyũkabi wa Kĩmani, number 3 Kĩgathe wa Kĩonye, ũguo ũgatransferwo. Na mũkorwo me very sure, to he mũtino ndĩronire andũ mekaga. Nĩ wega mũno ũkamenyaga mabu ĩgathomagwo wega. Kwĩ mũndũ ndĩronire akĩnjĩra atĩ maikarĩte mĩaka 10 na harĩa arathiĩ arora mabu arakora harĩa aikaraga tiho, nĩ ha neighbor. Nake neighbor ikaraga. Nake neighbor ikaraga gwake na nĩ makĩte nyũmba flats. Mathĩna mangĩ Rĩu mathĩna macio mathiaga rĩrĩ, rĩrĩa wakorwo na kaũndũ ga gũthiĩ gũkua mbeca rũni, Oh, true. Tondũ aya value nĩ mokaga kũrora kana mũgũnda ũcio nĩguo wĩ hau, mathoma maboga we wĩikaraga waiga kwaku nĩkũ, nĩ gũkũ. Ĩ, ũguo nĩkũ nĩ kwao? Ũguo nakuo he mũndũ wendeirio gũkũ tene. Ĩ, nake ũcio mũgũri endeirio atoĩ. Ui. Nĩkĩo njĩraga andũ mwĩ Kenya mwĩtagwo due diligence, tondũ no ũthiĩ gũtransfer mũgũnda waku kũringana na mũthenya yathomire mabu rĩngĩ, na mũno mũno ciũkaga mabu, mabu yũkaga ũguo. Ĩ, no ũkorwo wĩna barabara harĩa kĩanda na barabara haha igũrũ. Rĩu mabu amĩiga ũguo, reciria barabara nĩyo ya na gũkũ igũrũ. Nĩwona ũkambia gwĩciria Kĩnyanjui ndamwĩte nĩ ngamũhe harĩa mwena ũrĩa, ũgakorwo wamũnengera mwena ũrĩa ũngĩ. No ona gũthoma tondũ niĩ ndanona mabu cia mũgũnda rĩ, I cannot trust, niĩ itangĩkĩhoka gũthoma mabu ya mũgũnda. Rĩu wagetegeria baba wanyu mũkũrũ akwĩre haha nĩ hang'ania, ndoĩ gũthoma mabu. Kaba wĩte surveyor, tondũ niĩ ona niĩ nona ũguo njigana mabu ya mũgũnda Ndũngĩhota ĩkĩhĩngĩcaga. Gũthoma mũndũ ndĩrakorire no nzizi andũ aingĩ mena mũrimũ ũcio, rĩu megũcemania ma subject nyamũ ĩtagwo atĩrĩ, rĩu mũthiĩ board ya kerĩ we Nĩgetha ũcenjerie na nĩ mũgarũrũkane. Mũgarũrũkane na nĩ expensive. Nĩ wamenya mathaa maya stamp duty nĩ yanenehi, nĩ yaingĩhirio. Oh, Tũraimire stamp duty 2%. Nĩyongererekete? Tũrathiĩ ya 2% value ya mũgũnda, rĩu tũrathiĩ 4%. It's double. Angĩkorwo mũndũ ararĩ wa mirioni 3 rĩ, icio irakorwo ci makĩria ma 60,000. Rĩu mahinda maya nĩ 120,000. Nginya 120. Ya 20. You see how it is dumb, it is expensive. Na Ũguo nĩ hĩtũkie. Nĩ hĩtũkie, ĩyo nĩyo ĩrarutwo Kĩambu, nĩ ĩrarĩhwo Kĩambu. Arĩa mathiĩ makĩnjũria ũhoro ũcio, 4% tondũ nĩ atuĩke municipal. Handũ hothe hena municipality, watho ugaga atĩ no mũhaka ĩkorwo ĩ 4%. Ũguo rĩ, nĩ wega gũkorwo na due diligence. Na ndĩrĩ goro, nĩ ũke ũnjũrie haha, ngwĩre haha nĩ handũ hana, haha nĩ handũ hana. Ndũkanae gũthiĩ waga flat ũkore wakire kwene. Right, tũgagĩthiĩ na mbere wega, twanjĩria mũtaratara wa gwatũra mũgũnda, na o ta ũrĩa survey agĩtwanjĩria wega, atwĩra mũgũnda watũragwo nĩ andũ erĩ. He watũri wa mũgũnda, mũndũ eho akĩenda kũgayanĩria ciana ciake, kana ũkĩenda gũkorwo ũkĩgaĩra andũ aku na mũndũ arĩkĩtie kũhurũka, na nĩ atũtarĩria mũtaratara wa mũndũ wĩ muoyo, no nginya ciana ciaku ciothe ikorwo ciho kana ũragaĩra, na mũgĩthiĩ through process ya nginya board na kũgarũrarithanĩria, na nĩ wega mũgakorwo na surveyor ũrataũkwo nginya gwĩthoma mabu, tondũ gwĩthomera mabu we wika nĩ ũgũkorwo ũgĩcaba. Wĩna kĩũria gĩothe, no ũkorwo ũgĩtũhũrĩra thimũ kana ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra kũrĩa mwena wa WhatsApp, nĩgetha tũkorwo tũgĩgũcokeria. Nĩ njũĩ maũndũ ma mĩgũnda kaingĩ nĩ magiaga andũ, na tũgĩthiĩ na mbere no gũkũnengeria kĩmanjĩka kĩa mbeca, ũkorwo wĩ mũhotani harĩa thĩinĩ wa *317#. Wekĩra gatagatĩ ga ciringi ciaku 70 na ciringi 1000, ũcoke ũcagũre between box number 1 to box number 5, nĩ ũgũkorwo wĩ mũhotani wa mbeca icio ci hau thĩinĩ, na tũgũkorwo tũkĩnengeria ahotani erĩ thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ. *317# gwĩkĩra between 70 to 1000 Kenyan shillings, na ũcagũre between box number 1 all the way to box number 5, no ũkorwo wĩ mũhotani harĩa thĩinĩ wa gũkĩgeria mũnyaka waku. Tũgagĩthiĩ na mbere haha thĩinĩ wa Kameme TV, tũgĩthiĩ na mbere kwaria ciĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ng'ũndũ kana gũkorwo andũ makĩgayana. Rĩu ngwĩciria, Sabia, tũgũkorwo tũgĩkĩrora rĩu kũgaya mũndũ, mũndũ ahurũka. Na kaingĩ nĩkuo tuonaga nĩ gũkĩingĩhĩte, tondũ andũ aingĩ ndigwĩciria nĩ makĩgayaga me muoyo. Aca. He arĩa mega, he arĩa mebangaga. Athuri marehia ũhoro. Nĩ maraigire? No nĩ ciana citũ ciathũkire, tondũ rĩu nao makenagĩrwo indo matirahota kũramata indo Kũramata. ciao. Na nĩ mathuri marakua tene. Kuna mwana wa mũnengera mũgũnda, expectation icio ũrĩa ũgwĩcirĩtie nĩ egwĩbanga rĩ, na baba wanyu ona athiaga na mũbuto wĩna kĩraka na ndarĩaga wega, acoke ningĩ one mũndũ nĩ aneo mũgũnda, nĩ agũra Subaru. Ambaga mwanake ambaga agũra Subaru, so Agebanga. Ningĩ ũgĩthiĩ kũrĩa arathiĩ Naivasha na gũkũ Naivasha Maica no maya. Ena kamũ tũmũndũ twĩ hau tũrarĩa tũmũndũ twa kũrĩa mĩrĩo twĩ hau ũguo. Rĩu mũtũrĩre ũcio wona ũhana ũguo rĩ, no ũkue tene. Nevertheless, succession cases nĩ ikoragwo ciĩna mathĩna maingĩ mũno, o ta ũguo ngathĩti ya gweta. Na ciumanaga nĩ gũkorwo atĩ andũ nĩ mendete mũno, tondũ process yambagia atĩ rĩrĩa baba wanyu akuĩte kana rĩrĩa mũciari waku akua na nĩwe warĩ mwene title deed, mũbatiĩ mwae mũthiĩ gwa cibũ. Aha, cibũ wa itũra. The first step nĩ gũthiĩ gwa cibũ wa itũra, mũmenyithie atĩ nĩ mũkwenda gwatũra na mũgũnda wanyu, na mũthiĩ na list ya Ciana ciothe cia mũtigairĩ ciothe iria ciũĩkaine, ciothe iria ciũĩkaine ciĩkĩrwo Ciothe. hau. Ĩĩ. Na ngũkũ he kamũndũ karĩa kaigua mũiguaga nĩ karĩ kanyu. Rĩu na nĩ mũĩ nĩ gakamũgia hĩndĩ ya kũrĩa igoti-inĩ, nĩ wega getagwo kaũrio ũrenda atĩa, mũthee aigĩte atĩa, gakandĩkwo harĩa tondũ nĩ karĩ haha Na rĩu thĩinĩ. hĩndĩ ĩyo rĩ, mũthee nĩ atigĩte wirũ kana atatigĩte? Rĩu haha rĩ, nĩkĩo ũiguaga hena maita merĩ, hena nyamũ ĩtagwo ya will, intestate na ĩtarĩ na will. Ya will nĩ no ũthiĩ wĩcirie nĩ ũkwandĩka will na ũmĩtigĩre, ũmĩ deposit kwa wakiri waku, na ũkera mũrũguo ũrĩa mũkũrũ hihi ndatigire wakiri fulani, tondũ no makĩrigwo matigire wakiri fulani nĩ ũrĩkũ watigĩtwo. Na nĩ ũkwandĩka maũndũ marĩa mothe ũkuona magĩrĩire. Nĩ ũkainheritia nyamũ ĩtagwo KBN. Rĩu nginya hau nginya ngari ciĩragwo nĩ ikũinhĩtwo. Nĩ ũgathiĩ mwena wa mũgũnda Naikuru, nĩ ũkaheo mũgũnda wa Maraba, nĩ ũkaheo mũgũnda wa Kerwa. Maũndũ macio mothe makoragwo mandĩkĩtwo hau. Na maũndũ mawoni marĩa mothe egũkorwo enamo mandĩkwo thĩinĩ wa will. Ĩngĩaga gũkorwo ĩtarĩ thĩinĩ wa will rĩ, nĩyo tũthiaga thĩinĩ wa probate, tugaga igoti-inĩ gũcaria petition iyo. Na number one, twathiĩ gwa cibũ akandĩka andũ othe. Number two, nĩ mũgwĩta surveyor na mũkiuge inyuĩ mũkwenda mũndũ wanyu ũgayo atĩa. Na nĩho tũcaragia mũndũ wĩtagwo administrator. Tondũ mũtingĩkorwo mwĩ 50 mũrĩ inyuothe. Mũgetha mũndũ ũmwe wanyu wĩna mũtwe mwega. Mũndũ ũrĩa ũkũhota kũra Mũndũ ũrĩa mũgwĩtĩkia mũno atĩ ndagĩmũtunyie, tondũ he mũndũ watuĩkire administrator agĩciria rĩu we nĩwe kingi. Na nĩ mahĩtia. Rĩu nathiaga Mombatha hĩndĩ ya igoti-inĩ atĩ ndegũka. Na no nyitwo nĩ kũnyabara ũranyabara indo icio ti ciaku. No reke ngwĩre ũndũ mwena ũcio, administrator mũhaka akorwo nĩ member of your family. Na ni no mũndũ administrator kwanyu. No mũtue mũthuri, tondũ we we ture nĩ mũrũgamĩrĩri tu. Ũguo mũgĩciria wa mũndũ na to mũhaka mũkũrũ akorwo e ũmwe. Nĩ wega O, nĩ makorwo marĩ me Nĩ kadhaa. anjugaga makorwo me atatũ. Nĩgetha ũmwe angĩthiĩ akĩrĩa problem rĩ, igoti nĩ ũkiugaga meho rĩ, meka atĩa? Nĩ megũthiĩ na Tondũ he mbere. mũndũ ũthiaga agetĩa thimũ Mombatha atĩ ndũmĩrai tigiti wa ndege njũke, kana mũkahe kĩhembe kĩa ũkĩ, rĩu ahana tarĩ we mwene mũgũnda. Administrator ndakorwo we mwene mũgũnda, akoragwo tu ahetwo gaturwa ka hĩndĩ ĩyo aikarĩre, tondũ no mũhaka hakorwo na mũndũ. Gũkũ gwa cibũ mwathiĩ nĩkuo gũthitagwo nĩ Gwa cibũ rĩ, tondũ cibũ nĩ amũĩ. Cibũ nĩwe ũkoragwo ĩtarĩ we nĩwe mũnene, nĩwe boss wa itũra. Wa itũra. Ũguo ena ka history ka family ĩyo. Yanyu. Na mangĩthiĩ maige nĩ matiga Nyũkabi, nĩ ekũrie Kanyũkabi mwamũtiga nĩkĩ? Tondũ nĩ amoĩ. Ũguo magĩthiĩ gwa cibũ matware marĩtwa mao rĩ, nĩ mũndũ ũkĩmoĩ. Nĩoĩ mũtũgĩri ahanaga atĩa, hihi mũtũgĩri no akorwo hihi hena ka information nĩ atwarĩte gwa cibũ, cibũ nĩ egũkĩhota kũmera na baba wanyu anjĩte 1 2 3 1 2 3 na akorwo hihi na kĩna ira. He kĩndũ mũgũkua, document, mũgĩthiĩ gwa cibũ? Gwa cibũ rĩ, nĩ mũkua nyamũ ĩtagwo death certificate, tondũ mũndũ akua nĩ akĩheagwo death nĩ watho Koguo wa no Kenya. nginya death yambe yume. Death no mũhaka yambe yume. Death ndĩikaraga mũno, ona mũndũ akuĩte after 2 no ũthiĩ ũcarie death ĩyo. Ona no ũkĩre cibũ ũcio agũcarie death, tondũ nĩ macaria death icio. Yoka nĩgetha rĩu cibũ akorwo na hinya wa kwandĩka, tondũ no akorwo rĩngĩ mũndũ akuire tũtiũĩ kana nĩ wathikirwo. Ngwĩraga hinya wa katiba nĩ bani mũno. Atĩ mũndũ no akue na ona jaji arĩ thĩinĩ wa gĩkuũ kĩu nĩ nĩũĩ nĩ wakuire, nĩũĩ arĩ mathiko macio ũtangĩkorwo nyamũ ĩtagwo Kenya Gazette nĩ akuire rĩ, na ndethi rĩ, moĩ ti mũkuũ. Koguo nĩkĩo iguaga no mũhaka oke na ndethi ĩyo, amahe marũa rĩu ma gũthiĩ gũcaria petition kũrĩa igoti-inĩ. Mathiĩ mambie kũgaya mũgũnda wao. Koguo cibũ no nginya mwandĩkĩre marũa? Akandĩka marũa macio me mothe. Na akandĩka marĩtwa ma the deceased. Ciana oh, okay. Ĩĩ, the deceased, mũtumia iria cigana ciana cigana. Okorwo nĩ atumia erĩ rĩ, nĩ egũkĩandĩka mũtumia, ciana cia mũtumia namba ĩmwe na mũtumia namba igĩrĩ. Othe makaricwo tarĩ a family members ya mũtigairĩ. Yeah. Kuma hau mũgũthiĩ igoti-inĩ? Rĩu kumagia hau mũgũthiĩ igoti-inĩ, hena form ya process Rĩa igoti-inĩ. kaunti ĩrĩa mũgũnda ũcio rĩ. Ĩĩ, ya kaunti ĩrĩa mũgũnda ũcio rĩ. Na nĩ ũgũthiĩ na face, angĩkorwo mũgũnda hihi wĩna wathi mirioni cigana ũna, nĩ irĩtagwo mathiaga high court. Nĩ kũringana nĩ kũrĩa Oh, mũgũnda ũcio. nĩ kũrĩ mĩgũnda ĩngĩkĩra? Ĩĩ, nĩ kũrĩ mĩgũnda ĩngĩkĩra rĩu gĩkĩro kĩa kaunti. Oh. Ũkorwo mũgũnda ũcio waku value ya mũgũnda ũcio rĩ, cira ũcio ndũgĩcirwo kũndũ gũkũ. No, ta Rĩu rĩu no igoti ũthiĩ nene. kũrĩa, ũthiĩ O, high koguo court. nĩ kũrĩ limit Nĩ ya kũrĩ limit, ya nĩ kũrĩ value ya ya value mũgũnda. ya mĩgũnda. Nĩ kũrĩ limit ya value ya mũgũnda, mũgathiĩ high court. No no mũgĩthiĩ high court nĩ ciaingĩhie, ona nĩ ũgũkora rĩu Kikuyu Kiambu kwĩna haka high court gakuo. Koguo, nĩ ũgĩthiĩ high court nĩ cia distribute-irwo. Rĩu ngagĩciria mwagĩthiĩ mũgakĩra matata manyu, mũka apply form icio. Number one, nĩ mũkwĩrwo mũthiĩ mwĩke nyamũ ĩtagwo Kenya Gazette. Kenya Gazette nĩ kuga atĩ rĩu mũtigairĩ nĩ atangathwo officially. Ndarĩ ho. Nĩ mũkuũ. Na ĩyo nĩ ĩthiaga after that, 60 days. Ĩgoka. Ĩgatwarwo kũrĩa igoti-inĩ, na mũkaheana rĩtwa rĩa mũndũ etwo administrator wa mũrũgamĩrĩri wa maũndũ macio manyu, akandĩkwo hau. Ũguo fomu ĩrĩa yambaga kuma ya mbere ĩtagwo letters of grant cia administration, administrator makandĩkwo hau ũguo. Then mũgacoka mũgathiĩ igoti-inĩ rita rĩa kerĩ. Rĩu mwĩna ũgai wa mũgũnda wanyu na indo cianyu mũgaĩte distribution mode. Hau niho mwĩtaga mũndũ etirwo surveyor amũgaĩre mũgũnda wa Kitisuru. Ũraheo ng'ani, who are the beneficiary, mũgũnda wa kũrĩa Nacu Mĩkũinĩ Koguo gwitũ. Mauma igoti rĩa mbere na administrator ũyũ ekũmũteithia gũikara thĩ nĩgetha mũrĩu mũgayane Mũgayane. Mũgayane indo ici. Mũiguanĩte. Nĩ mũiguanĩte. Rĩu haha thĩna ũrĩa waigua haha, rĩu haha Ũyũ rĩu ũyũ. Matunguru ĩno wa gweta rĩ. Cases nyingĩ iria imana na ũhoro wa gũkorwo atĩ andũ mataiguana. Gwĩ cũcũ wanyu wa Karau na narĩ nake nĩ abatie agae, no mũtina mũ involve tondũ nĩ aimire kũu. Mwamwĩra athiĩ kũraihu mũno, mwamwĩra ndekũgaya tondũ hihi baba wanyu nĩ atigĩte amahe mũgũnda na kũrĩa Karau na mũtiaheirwo. Mangĩthiĩ mamenye atĩ nĩ mwathiĩ igoti-inĩ na mũtima involve, no magoka igoti-inĩ rĩu ĩ tondũ already Kenya Gazette nĩ yagacĩtwo atĩ mũgathiĩ igoti mweri fulani. Nĩ magataima marĩa mũgathiĩ igoti-inĩ na jaji ambaga kũũria kana mũiguithanĩtie. Mũndũ ũmwe wanyu angĩthiĩ oe guoko aige hena gathĩna, jaji aigaga mũinũke mũciĩ mwambe mũgebange. Mũgebange. No mũtũre mĩaka na mĩaka hangĩkorwo he kamũndũ kamwe. Oh, he mwĩroreri ũranjũririe atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga maũndũ maya mekururie? Delay, nĩ makoragwo na delay. Tondũ maũndũ ma mĩgũnda nĩ marĩ delay. Delay ciumaga kũ? Delay cirehagwo nĩ no enyewe, a members of the family. Tondũ Ona ti mwena wa thirikari? Aca, ti mwena wa thirikari nĩ ũkĩrĩ na timeline yayo ĩ. Nĩ nĩ akĩrĩ kuga atĩ kumagia kĩambĩrĩria mũheagwo mĩeri ta kenda ũguo. Mĩeri kenda nĩyo Mũngĩkarĩkia ĩkarĩkia process ĩyo rĩ. Na igua nginya thĩ ikara 3 months ĩkamba kũrora mũno kana nĩ egũkiumĩra. Tondũ nĩ ambaga gũtangatha ta ũrĩa tũthiaga ũhiki wakĩrwo ongorwo nĩ ũĩ mũthuri ũyũ ena mũtumia ũngĩ wĩyumĩrie. Na gũkanĩrĩrithio. Gũkanĩrĩrio maita ta maita matatũ ũguo. Nayo Kenya Gazette nĩ yambaga kwanĩrĩra ũguo. Gathuri atĩ angĩkorwo gathire Rwanda na hatirĩ gakua akuithio. No okorwo nĩ hĩndĩ karacoka akiuga nĩkĩ mwakĩnjũraga. Kangĩthiĩ kage gũkorwo gatikumĩra rĩ, watho ũkiugaga atĩ ona angĩthiĩ imĩre after thikũ icio cithirĩte rĩ. Nĩ ũguo. Thirikari We nĩ mũkuũ. Ũguo gatagatĩ-inĩ gaka gakuga atĩ mũigoti-inĩ rĩ, nĩ hakiumagĩra andũ acio amũtigairie kana mũndũ mũtumia ũngĩ ombĩte na nĩ amwandĩkĩire kawiru, nĩ ũkaga na hinya ũcio wa kuga mũthuri ũyũ to mwamũna haha nĩ ahikĩtie mami witũ na marĩtie ũũ no no. Nĩkĩo igua cases icio nĩ itũraga mũno. Nĩ iregucia. That commotion na ningĩ wenji no kuri wakwa he mũndũ aiga niĩ ndĩrĩtwo nĩ baba ngagae ĩka igĩrĩ na hĩndĩ ĩyo rĩ gũtirĩ na handũ hena ũira atĩ Na ti handĩke. Na ti handĩke. Na hatiarĩ na ira. Hatirĩ na aira marĩ hau ũguo. Rĩu no ĩtũre ũguo mũgianĩte nginya inyuothe mũgoka mũcarĩre muge reke tũgayanie mũgũnda ũyũ equally kana tũkũiguana. Tũgathiĩ na mbere gũkorwo tũgĩtaũkwo mũtaratara wa gwatũra ng'ũndũ, either mũndũ e muoyo kana rĩrĩa wa gũkorwo wakĩhurũka, ũrĩa andũ aku megũkĩgaya indo. Twĩna kĩũria kũrĩa mwena wa WhatsApp wa tũgĩkwĩrire no ũkorwo ũgĩtũria, na twĩna mwĩroreri ũrĩa ũria atĩ good morning, good morning, subdivisions in Nairobi Dagoretti South freehold title is a tedious and expensive process unlike Kiambu, why? Haya, mũndũ gwĩtwo Savia ndegũtũtarĩria aiga gwatũranga mũgũnda thĩinĩ wa Nairobi mũno makĩria kũrĩa mwena wa Dagoretti ya South, freehold title nĩ ũndũ wa mĩnoga na nĩ wĩna thogora mũingĩ mũno. It's an expensive nĩ process ndaihu na very expensive and like Kiambu. He kĩũria, he kĩndũ amba gweta ngwenda ũtũtarĩrie, mwĩroreri aranjũririe ira ũhoro wa freehold na leasehold, nĩgetha rĩu tũcoke tũmũcokerie kĩũria. Nĩ njũkĩ ũyũ ndũkĩrĩ wa Dagoretti, no nĩ Nĩ ngayaga Dagoretti, nĩ Oh, nĩ nĩ ũgayaga. thiaga So no Dagoretti. wambe tũtarĩrie freehold na lease, na lease ĩno ĩngĩ, mũcoke ũcokerie kĩũria. Thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na kumagia nyamũ ĩtagwo katiba itũ ya 2010 ĩrakĩambirie ĩrakĩnegirio the other day, nĩ ĩheanĩte stages cia mĩgũnda kana tenure cia mĩgũnda. Na ndakwĩra number one, number one nĩ private land tenure, number two nĩ nĩ public land tenure, number three nĩ public nĩ public ĩno ya no community communal land tenure, ici cia Maathai na andũ acio othe. Ĩno ya public nĩ mĩgũnda ya thirikari ĩrĩa ũiguaga rĩu barabara na andũ Macukuru. njũĩ, macukuru tigana nayo. Ĩno private nĩyo ĩkoragwo ĩ maita merĩ. Under private tenure rĩ, tũkoragwo na freehold. Ĩrĩa ĩkoragwo ĩ cap 300. Na tũkoragwo na ĩno ya leasehold. Leasehold nĩ kuga atĩrĩ, nĩ kĩndũ gĩa gũkomborithio. Ti gĩaku kaimana. Ti gĩaku kĩũmbe. No freehold nĩ kiugo ĩtwo free. Na nĩkĩo waigua tũkĩrehe thĩna mũno kũrĩa Kiambu. Kiambu. Tũragia andũ atĩrĩrĩ, kaĩ free thĩinĩ wa dictionary yacenjirie. Ĩ tondũ njũĩ free nĩ kĩndũ gĩa tũhũ. Na mĩgũnda ĩyo itũ yaheanirwo tũhũ. Ũguo ũbatiĩ gũkorwo wĩ absolute atĩ mũgũnda ũcio nĩ waku kaimana. Ndũrĩ na maũndũ megiĩ atĩ ũrathiĩ kũrĩha indo citiganĩte tondũ nĩ waku. Tondũ services iria ciĩkuo rĩ, no wĩthondekeire maĩ, no wĩthondekeire barabara, gũtirĩ kaũndũ kanjũ ĩreka atĩa. Nĩyo ĩtagwo freehold. Na nĩho waigua tũkĩaria ũhoro wa nyamũ ĩtagwo lease. Lease rĩu nĩ kĩndũ ũkomborete, ũhetwo hihi mĩaka, nĩ thirikari nĩ yarĩhire kuma mĩaka 23 nginya 99 years. Koguo nĩ ta kũkombora ũrakombora Wĩ mũgũnda mũkombori, wĩ generally. mũkombori. Na nĩ waigua na ndaigua atĩ ngĩũka ti redio-inĩ ngĩigua atĩ mĩgũnda mĩingĩ thirikari ndaga gwaka ya gũkũ Nairobi taito cina Sonko nĩguo ndaigua. Nĩathire nacio. Nĩ athiĩ nacio. Gavana, Tondũ, nĩ arĩ gavana. Nĩguo ndaigua ũkĩrwo thĩinĩ wa kameme. Nĩ gatonye. Ĩ gatonye wa gweta ndeto icio nĩ ngũmũkora haha kĩara. Ĩ, nĩgũtũtarĩria. Na ndagweta athiĩte ndanahorithia ũhoro ũcio mũno. Nĩguo. Aiga cina Sonko na arĩkia. Nĩguo. Ngakiuga atĩrĩrĩ, ici cia leasehold nĩ cikoragwo na mathĩna maingĩ mũno. Number one, ũngĩthiĩ wage kũmenya atĩ title ĩno ndagũra mahinda maya, wage kũmenya ĩra expire thikũ ĩrĩkũ, ũkorwo nĩ mahinda maya ĩ 96 years, Oh, okay. ĩtigĩtie mĩaka 3, 99, na ndũmenye nĩ hena possibility atĩ mũgũnda ũcio nĩ ũgathiĩ we ũtunywo. Tondũ angĩkorwo ndũkũ apply lease ĩngĩ- Kũ-renew. kũ-renew rĩ, Okay, he mũndũ makoragwo metereire o gũkũ Nairobi tondũ mũndũ ũcio nĩ wagĩka expire na rĩu rĩ agĩthiĩ akĩ-renew rĩ, nĩ Na ekũnengerwo. ũlicagĩrwo no ta rĩu niĩ wakwa mũgũnda wakwa wa freehold rĩ, ũrĩa nĩ ũkĩũĩ no licĩre mũndũ. Rĩu wa freehold waku rĩ, rĩu no mũgĩe na ka agreement ka rĩrĩ ga kando Kamwa ũrĩa ũkomborithagia mũndũ o mwaka. Ũrĩa Ũrĩa mũndũ mũgũnda waku nĩ mũndũ ũrarĩma. Akorwo nĩ ya matatũ hihi mũico wa Kagĩra marigũ. Kana marigũ. Rĩu hau nĩ ka Nĩ kũiguithanĩria. No rĩu ũyũ rĩ, Lease ĩkoragwo ya lease ĩkoragwo ĩ registered and a lease. Na lease ĩno rĩ, ĩkoragwo ya county government. Oh, so mũgũnda wa lease, it's owned by the government. Yeah, it's by the government. Na nĩkĩo We waigua atĩrĩ, we ũgakomborithio. ũkomborithio, nĩkĩo waigua nĩ ũrĩhaga o mwaka, nĩ ũrĩhaga nyamũ ĩtagwo land rates. Ũguo o mwaka nĩ ũkaga kerwo atĩrĩ, thiĩ wa county kana wa kanjo ũrore mathirĩ maku marĩa kĩ Ũrĩa mahana. Na nĩigua redio nĩ ũkiuga atĩrĩrĩ, thirikari ya county ya Nairobi rĩ, Yeah. nĩ ya wĩvĩra aikari ya Nairobi kĩ Oh. Ici nĩ ekĩra waiver thĩinĩ wa land rates, tondũ rĩngĩ ithiaga ika-accumulate mũno, ona mwene mũgũnda akaigua ta mũgũnda tatuĩka burden, no rĩngĩ maita ĩkorwo rĩngĩ political somehow. Rĩu wathiĩ warĩha leasehold rĩ, rate rĩ, nĩ harĩ ingĩ ciĩtagwo rent, cikoragwo ci maita merĩ. Oh, nĩ kwĩ lease na Maita rent. merĩ, nĩ harĩ rates icio nĩ cia kanjũ, nayo thirikari nene rĩ, ona nĩ ugaga ona nĩ ngũrĩa. National government. National government nĩ ĩtagwo rent. O kũrĩa Ardhi House. Koguo no mũhaka ũkorwo wĩ very careful Careful. Atĩ no lease maita maingĩ, mĩgũnda ya lease nĩ yonekaga nĩ ĩrĩ kaũndũ kararutwo thĩinĩ wa mũgũnda ũcio, either mũgũnda ũcio wĩna buildings irarehe income. Income, Number two, mũgũnda ũcio wĩna plantations ta ciria cia Oh, kũrĩa na gũkũ Tigoni na nakũ. Tigoni, nĩgetha nĩ irarehe kĩndũ, nĩ irarehe income nene Mbeca. kũrĩ we. No mĩgũnda ya freehold maita maingĩ ĩkoragwo ĩhandĩtwo thara na mbembe iria Mbembe. tũrĩaga cia kũhĩhia. Gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩkiuma kũu. Nĩkĩo tũkiuga atĩrĩrĩ, freehold ĩbatiĩ kũrĩhio tondũ ndĩrĩ kĩndũ ĩraruta. Ĩrarehe. Ũguo angĩkorwo nĩ tũrataxwo rĩ, tũrataxwo kĩndũ tũtareka atĩa. Yeah. Haya, rĩu aroria atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga process ya kũ subdivide mĩgũnda Nairobi, specifically Dagoretti, ĩkorwo ĩ more expensive na nĩ mĩnoga kũrĩ Kiambu County? Nĩ itiganaga? Nĩ itiganaga. Nairobi nĩ ndimagwo nĩ city, na city nĩ yendaga nyamũ ĩtagwo planning. A lot of planning. Number one, nĩ mũgũnda wothe wa Nairobi nĩ ũthiaga thĩinĩ wa approval stages, wabici ta 5 ũguo. Koguo o wabici okorwo ĩno nĩ ĩno ya NEMA ya environment, no mũhaka surveyor akurura mũcoro wake wambĩrĩrie wa kanjũ. Wambie wa kanjũ rĩ, ũkore andũ metagwo mavariwa na county officers arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩ approve kana mwaka ũcio kana mũcoro ũcio nĩ wacorwo wega kũringana na rules and regulations cia county government. Number two, NEMA nĩ yugaga atĩ handũ hau okorwo nĩ handũ hena karũĩ, nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩmenya kana rũĩ rũu rĩ nĩ weherwo mita 30. Tondũ nĩ maiguaga atĩ ũbatiĩ gũtiga riparian. Riparian ya 30 meters. Ũguo nyamũ ĩyo no mũhaka ĩthiĩ stage ya approval ya kĩ ya NEMA. No mũhaka ũrĩthiĩ kwa andũ a reri mamenye kana hihi mũgũnda ũcio wagaya rĩ, nĩ harĩ reri ĩgereire hau ũguo, tondũ no ũthiĩ ũgaye mũgũnda wenderie mũndũ na andũ a reri matiũĩ kana mati approve kana nĩ hareri. Ũguo wabici ici ciothe igwĩkĩrwo rĩ, na nĩ ũkĩĩ thirikari no ĩrĩ ĩmwe, no ũke ũige document yaku haha, ũkeragwo ndĩrĩ ĩrathiĩ Macurie metha ng'ania, igoti. Ĩĩ, ndĩrĩ ĩrathiĩ obici ana ĩkoima haha ĩgathiĩ handũ hana, ĩcoke rĩu ningĩ ĩthiĩ gũkũ gwa kanjũ haca rĩu na kanjũ nĩgetha ma approve document yothe ya approval, no mwaka gavana athiĩ thĩinĩ wa mũcemanio ũcio. Rĩu angĩkorwo gavana atwĩte Kilifi rĩ, nĩguo athiĩ Mashujaa rĩ, rĩu no ikare mĩeri 3 atarĩ athiĩ mũcemanio ũcio wao magomanaga wa ku approve mĩako na documents yao iria bata wa approval. No mũikare mĩeri 3 mũtarĩ mona mũndũ wa kũmũ approve-ĩra. Koguo mũgerete njĩra ĩrĩa njega, ĩ tondũ nĩ kũrĩ njĩra ingĩ cia Google. Cia Google ti njega, tondũ rĩngĩ wanengera mũndũ mbeca agateng'eria gavana harĩa metha-inĩ yake ageka atĩa? Agacaina. No rĩu ĩno official atĩ mena kĩgomano mathiaga after every 30 days rĩ, rĩngĩ nĩ ũthiaga rĩngĩ makaga no ĩikare mũno. Koguo nĩ nĩka ĩ rigorous gũkĩra ĩno ĩngĩ ya Ya Kiambu. Kiambu nĩ simple, tondũ rĩngĩ wathiĩ kwa county rĩ, nĩ megũkũ approve upon o hau o hau. Na hĩndĩ na ume nacio no Koguo o ũrĩa Nairobi ũguo ũguo ĩ urban ũguo ĩ ũguo ĩ urban ĩ rĩ, na ĩtagwo atĩa? Nĩkĩo wonire urban city, metropolitan, nĩkĩo wonire mũndũ wetirwo haha Kahawa West hena building yagũire. Ĩ, mũthenya Tondũ wa rĩngĩ iyũ. rĩathire process ya Na kũu approval. kwarĩ thukuru nĩ kũu kwarĩ Nairobi. There's a part of Kahawa West in Nairobi. Na rĩngĩ ĩ Kiambu. Ĩ Kiambu. Ĩ, cikoragwo Ona ciĩ ngwĩra maita merĩ. Kiambu rũcinĩ ĩ Kiambu. Andũ aingĩ moĩ atĩ cikoragwo ciĩ thĩinĩ wa Nairobi. Ona icio cia Kiambu rĩ, nĩ habataranirie mwako wothe ũrakwo with all due respect, tondũ ndĩronire atĩrĩrĩ, mĩako ĩno twakaga thĩinĩ wa na sorry nĩ wakuga ũguo rĩ, wĩna ga 40 by 40, 40 by 80, no waka bacon to bacon. Oh, yeah. Ĩtiguo na mũthingi waku wambia kũrĩa thĩ, nake neighbor waku nake oke enjere mũthingi wake o harĩa ũrenjete ũguo, ũmenye enja hakuhĩ na nyũmba yaku. Agĩkinya harĩa thĩ, nĩakinya foundation, nyũmba ĩyo yambagia kũmba, yambagia gwĩka atĩa? Kũinama. Gwĩkindĩra. Ĩyo nĩyo causes nyingĩ mũno ya nyũmba ici yagwa. Ndĩkorwo mwaki ti mwaki ũcio wakĩte nyũmba ya njũru, nĩ neighbor. Ũyũ woka kwenjera Ah, haha oka kwenjera harĩa. Amenye rĩu twariganirio ũũ. Ona kũndũ kũngĩ nyonaga ũyũ mwena ũyũ no ũgeithie mũndũ. Ona nginya design ĩrarigana, wahingũra design ĩkaringa design ya mũndũ. Tatiga kũringĩra, tondũ nginya ũtheri gũtitũra gũtitũraga. Ũkoragwo wĩ congested We are biũ. too congested. Ĩĩ, ũkoragwo wĩ kũndũ kũru mũno, gũtirĩ nginya rĩera na andũ tondũ wakire mwako ũcio neighbor na gaka ndirica ũgĩciũgũria mwena wake, nake nĩoka nĩakĩrĩa mwaka ũrĩkũ. Ngakiuga atĩrĩrĩ, approval ci bata mũno tau thĩinĩ wa nyũmba gwaka rĩ, he hĩndĩ na finance bill nĩ yatuĩka ya kabogo ya 2016 nĩ ĩigĩte atĩ mwaka wothe ũgĩakwo ũgaka only 30% ya kĩrĩa gĩaku, kuga atĩ Oh, kumagia ũtige harĩa gwaka kumagia rĩu harĩa rũthingo-inĩ rĩ, nĩ ũbatiĩ ũtigie 6 meters nĩgetha mwako ũrĩa ũgwakwo haga na mũthingi ũkwenjwo rĩ, ndũka interfere na mũthingi wa Hena neighbor. space. No rĩu rĩ, Kenya nĩ tũtikĩrĩ tũgĩthiaga ũguo, tũkĩendaga gwĩka ũrĩa tũgũkĩenda. Kwanja rĩu malandlord maraigua no matigie six. Rĩu nĩ nani nĩkĩo landlord no tuge atĩrĩrĩ, na nĩguo nĩ ũndũ wa wagi wa nyũmba wa mĩgũnda rĩ, na kwaga space nene ya gwaka rĩ, nĩkĩo tũthiaga gwĩka mĩtugo ĩyo. No, No but- nĩ no tũconsider atĩrĩrĩ, mĩtugo ĩyo tweka rĩ, twa solve problem ĩhana atĩa? Nĩ andũ aigana megũkua out of those dubious na maũndũ mata approve. Ũguo at one time njugaga nĩ wega ku approve mwako waku, nĩ wega gũkorwo na due diligence, nĩ wega gwĩta surveyor ũrĩa wĩna ũigĩrĩki oke akwĩre what is supposed to be done, ũkĩra kuga atĩrĩ nawe korwo nĩ ndoĩ andũ marĩa makuire. Haya, ke twambe tũikĩrie, twĩna ciũria ingĩ cioka gũcokia. Twamba kũguta tũmaĩ tũgĩre nditi, twarie ũhoro wa mũtaratara wa gwatũra mũgũnda na maũndũ mothe, ciũria ciothe ciũkaga hakinya nĩ maũndũ ma mĩgũnda. Twĩna surveyor haha nĩgetha akorwo agĩtũcokeria. Na warĩa thĩinĩ wa *317# ũkorwo ũgĩkĩgeria mũnyaka waku, 72,000 Kenyan shillings nĩcio ũrekĩra, nĩgetha ngĩcokereria ngo ngĩnengerie mũhotani witũ wa gatatũ ũrĩa ũgũkorwo acagũrĩte itha gathandũkũ between box number 1 all the way to box number 5, na agũkorwo e mũhotani na nĩ ũhotani nginya ciringi 500,000. *317# gwĩkĩra between 70 to 1000 Kenyan shillings, no cagũre between box number 1 all the way to box number 5. Twambe tũikĩrie tũkunde tũmaĩ, tũgĩcokererie tũthiĩ na mbere na ndereti. Ndũkae gũthiĩ haraya.